Mwaribu. Mimi nimemwaribu anatoanga hiyo kitu haraka. Alafu kuanzia hapo kama alikuwa ameweka panga chini ya kitanda, kachukua akanyoa nywele. Hapo ndio nilimuuliza kwa nini nikaamka. Na mimi niliamka nikiwa na hasira. Nikamuuliza mbona unaninyoa nywele? Hapo ndiye alichukua panga. Gitonga agerire ngerwe no akihuthira banga uria hithite rungu rwa gitanda kuria ambire kwenja kambura na ari mihango-ini ya kumwenja akimutinia gutu gwake kuorio. Thutha wa kambura kuga mbwagie thoteithio nirio Gitonga amutharikire na kumutinia ciara igiri cia guoko, kumutema mugongo undu umwe na mutwe. Ndiye alichukua panga kanikonga kwanza ya kichwa kuma. Hapo nikaanza sasa kupiga nduru. Unajua alikuwa amefunga nyumba. Sasa watu wanakuja wanajaribu kufungua ifunguki. Brothers wake ndio walikonga mlango na miguu. Mlango ikatokana. Hapo ndio nilipata nafasi. Ogacagaca-ini icio Gitonga niageretie kumutema kuguru, no kambura akigita banga ucio na guoko gwake kwa motho kuria gwabeberirwo na gutiga mahindi manyitirirwo ni nyama. Akiwa anataka kuniongezea panga ingine kwa mguu, nikateremsha mkono kanichunga nayo, ndio hii mkono ikakatwa. Akaleta panga tena, alinikata vidole miwili hapa na kakata hii ingine ya kidole hii ndogo. Hapo sasa ile mlango ilikongwa ndio nilitoka mbio. Najua nilikuwa nimepoteza fahamu. Ayeri mahikanitie kuhindaria miaka 10 na mari na kana ka miaka 8 na kaburani araiga mana korwo na ngucanio no ndari aciriano ikinye handu ta haha. Tulikuwa tunabishana kama vile mnajua kwa nyumba kuna kuanga na hiyo bishano na mnaongeleshwa na watu mnarundiana tena. Iposa mimi sikuwa natarajia kama anaweza kunifanyia hivi. Kuringana na matron wa thibitari uyu Julia Muthomi, kambura akinyirio thibitari-ini ucio erigitwo na ari na nguraro njuru cia mutwe, mugongo na moko na githiuri iria imwe ciacio itari iratumwo amu ni arabatara thakame. And at the moment we are aiming at suturing a very deep cut that is on her back, which could not be sutured on the date of admission because the cuts were very extensive and they took most of the time until the patient started having muscle spasms when she was already in theater and being sutured. Masi Chidi uria ni murugamiriri wa gikundi kia Ripples International kiria giteithagiriria atumia aria maranyamario kimucii oigite ciiko ta ici ni ciongererekete muno kaunti-ini ya Meru na ni irabatara kumurikwo. We have attended a couple of cases of domestic violence that have passed through this hospital. At our facility alone, during this period, the number has more than tripled of cases of domestic violence that have been reported to us. Ours is to ensure that women can access justice using the available legal framework that is in existence. So we ensure first we get them the protection orders. Unfortunately, and this is a responsibility of the county government, we do not have a women shelter. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Haya, thegio Waithira wa Kihara ni ripoti iyo ngimurika ndumiriri cianyu kurumirira ripoti iyo kuma kaunti-ini ya Meru na kaunti-ini ya Kiambu Serang'ang'a. Arauga kihiko reke ature aikarite kwao ati reke andu manjaragirire handu hakuragwo kiugo muthuri ucio ni mundu ugwitwo Serang'ang'a. Aha, kwi mundu rauga Liz Elias amuragire na njira ya kiriga. Njoki Faith rauga ni depression okorwo yumanite na thina wa kimeciria.
wa Kevin urauga very sad ni undu wake hamuno makiria mithamo wa ndudu ureta mwathani Shiks agi urauga so sad kirago kiarie scary ni uhoro kana ni ndeto ya kuguorohio nake Nancy Kings arauga nikio andu anyiri kana we ni wanyiri athomeire self defense. Aya icio ni ndumiriri ciaku ndiramukira kwitukira Facebook thina mbere na gutwariria ni ripoti ciake hamuno makiria na gutiri uria wagirwo gukorwo akioera uria ungi guoko akorwo akimuhura kana kumuhura bara ya githigithanio. Tuguikiria oro hanini ni tugucokereria na mangi maingi koguo ndugagitege ture mutambo. Karibu kwenye soko ya How Low. Hapa unaingia na bao peke yake 20 bob. Ukiwa ndani unajiamulia bei. Na siku ya leo tuko na young successful bidder. Habari gani? Nzuri. Majina? Joan Jenga. Joan Jenga? Yes. Umetoka wapi? Nimetoka Meru. Meru? Muga? Kwega. Gotema nto? Ingodhongi uru? Sasa uko na simu. Hiyo ni simu aina gani? Samsung A71. Samsung A71. Sasa hii simu utafanya nayo nini? Kusoma, kucheza games. Sawa. Ni namba gani ya chini na unique ulitumia ndio ubidi hii simu? 1048. 1048. Kuna hiyo pesa? Kuna hiyo hapo. Leta. Nitanipea change. Hata naona nitakupatia change. Change utangoja kidogo nitakupatia. Sawa. Lakini sasa nataka kukabidhi receipt yake. Officially. Sasa simu ni yako. Samsung Galaxy A71. Vijana, cheki. Simu ya 48,000. Imagine. Na hii simu inaweza kuwa yako. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid now. Oh yes! Bidi muthenya wa umuthe na How Low oinuka na nduthi njero ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 77892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na iyo tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Farmhold Ventures Limited riu ni maragwitira Sunrise Garden Matu Phase 4 farafaraini ya Kivandini Masinga Bypass na ihutitie rami. Broti ici ni cia 50 by 100 na iredio na thogora wa 179 kuri urariha deposit ya 50 na nchicio ingi urihe kahora gwa kahinda ka mwaka umwe. Riu mena Christmas offer haria wa book broti ukaheo rori ngima ya muthaga. Kuna broti ici ni o muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi. Ni undu wa uhoro makiria macerere Doctors Plaza second floor opposite Co-op Bank kana uhure thimu kugerera 0700 670 220 kana 0700 667 922. Warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Changamka leo, changamka cheza loto. Leo ni leo, changamka cheza loto. Ndeigua ngenete muno kuigua muru wa maitu ni cindite milioni imwe. Wa mbere ni ndamuraga ngoro. Ndamwira icio mbeca ndonathie ngagure gacukari. Roto ni amaheni iriaga andu maramenyekana. Akaambia no eguthi na mbere. Ne madira kawe na mahinda ma guteanga no umuthi Niana ndari ajira na hendo ugaga bigeregere ni ngiugite mboko ni. Ndajira njeta inani. Ati mware wa maitu toka. Tokwe ndona ngari cio mathutha ndoria ikae guku kwena ki. Roto ni avyo na nie kwanza kumena riu. Ndaigua ngenete muno. Riu ni ndetikia. Ndukeana toma. Na gwitikia. Ogo niguo kuri riu riu ndendetikia angiko my brother ndamenya watire gedwari atire kando ni uhoro wa ma nikumithaka mumake changamka cheza loto.
Gakunyita ũgeni tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro na mihango ya guthurima kiria giacungiriirie ikuũ cia andũ erĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'ũrũ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩ tabanirio muthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya. Kũringana na mũthũrĩmi wa mĩĩrĩ thirikari-inĩ Johansen Oduor, ĩrĩa ya marĩ na nguraro mĩtwe-inĩ yao ĩndĩ ti matiakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 torĩa riboti ya maabitha borithi yonanĩtie. Ciumia igĩrĩ, famĩlĩ ici cierĩ cikoretwo nduma-inĩ thutha wa ikuũ cia andũ ao erĩ arĩa makuire na njĩra ya kĩriga ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'ũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Ũmũthĩ andũ a famĩlĩ ici marokire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya metereire ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ ao ũtabanio nĩguo mamenye nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia erĩ aya. Uria wikite giko ta giki arumirirwo oerwo ikinya riria riagiriire ni tondu no guke mundu ungi ekwo giko ta kiu ni tondu ni giko kina ruo. Ndigwa ndi muhinyiriku muno ni gutigo ni mwana wa miaka 28 na ni marauga atiriri BBI na BBI no irenda guthondekwo ati aikoro borithi yao ni ciroraga ciana. Mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor niwe ũgũtabanagia ũthuthuria ũyũ akiuga erĩ aya nĩ maurĩte thakame thĩinĩ wa mĩtwe yao na ũguo matiakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 ta ũrĩa maabitha a borithi makoretwo makiuga. The body, there were some injuries externally which were extensive but they were not very deep inside. There was cyanosis, an indication of someone who lacked oxygen when died. Oria postmortem yeko na riu yonania nita kuhurwo uguo ni tondu ena bleeding arari na bleeding thiini wa nda yake na moko na maguru na nginya kiongo kurari na bleeding ya gukorwo kuhuritwo. Wona wanyito ona korwo ni uyite toro station uroki igoti-ini utwirokio kioho no te kuhura. Tari John ahurito juma ithatha kiongo githeri. Ona gitara 1 2 3 4 5 6 no thirikari ni rumirire kihoto angikorwo mwana wa mugiyeki ni wate gukorwo akihota kuthie matwire atiriri ona thirikari no twina thirikari nene muno. Kũringana na Oduor no gũkorwo aya erĩ makuire nĩ ũndũ wa kwaga rĩera kana akorwo nĩ mahũrirwo na kĩndũ gĩtuhu mĩtwe ũndũ ũrĩa ũgũtuithanio wona ũthuthuria warĩkĩrĩra. So there are two possibilities here. The one possibility is they die from injuries, the police station, or the other possibility is because I was told that there was overcrowding in the cell and there was a stampede. Kuumari sero no gukure kwa giterera undu wa keri no gukorwe niturona mari mavure. No mwena-inĩ wao famĩlĩ ya John Njero Mũriũki na Martin Mũcioka makinyĩrĩirie atĩ andũ ao nĩ kũragwo moragirwo kuona makoretwo magĩthiũrũkia matekũhe ũhoro mũkinyanĩru. Niĩ ndĩ ta mũtumia wake nĩ ngũigua ngĩhinyĩrĩrĩka na itarĩ nginya na thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ atũtiga oro ũguo na ti kũrwara na takorwo nĩ kũrwara kũngĩrĩ ũndũ ũngĩ andũ mangĩrakoretwo marĩtie ona kana makamenyera. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũhanyũka kũrĩkĩrĩria ũthuthuria na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa matabanirie ikuũ ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Muthenya wa rũciũ nĩguo gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko agakorwo akimenya kana cira wa kuhagũrwo gwake ugathikĩrĩrio ni kamĩtĩ ya senators 11 kana ugathikĩrĩrio ni senators marĩ othe. Na toria nũngari wa Kamau aratũtarĩria amwe a maseneta nĩ mehĩtĩte gũgatigĩrĩra gavana ũyũ nĩ ahagũrwo na nĩguo kaunti ya Nairobi ĩgĩe na wathani mwerũ. Gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩharĩirio nĩ mbunge ya Senate mũthenya wa rũciũ na gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ spika wa mbunge ya Senate Ken Lusaka kĩrĩ na muoroto wa gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko thutha wa mbunge ya kaunti ya Nairobi gũikia kura ya gwĩtĩkĩrania kũhagũrwo gwake kiumia kĩhĩtũku.
Sonko atanyetwo gekinyia mbere ya bunge no gwetetera thutha wa kuhagurwo ni MCs 88 gatagate ka MCs 122 a bunge ya kaunti ya Nairobi na mithingi yo hutheri moru wa wabici ungumania kwaga wigiririki utongore-ini gatagate ka maundu mangi amwe a masenetari makiheta gukamuonia Gaga Bute. Be one of the people who will vote Sonko out without even thinking twice, because he's been a failure, total failure to this country. Na hindi ya gikaroro giki Sonko no agakorwo akimenya kana cira wake ugathikiririo ni kamiti ya senators 11 toria kwahanekire hindi ya cira wa kuhagurwo kwa governor wa Kirinyaga Anne Waiguru kana ugathikiririo ni senators mariothe toria kwahanekire hindi ya cira wa kuhagurwo kuria wari governor wa Kiambu Ferdinand Waititu. Kurigana na gicunjĩ kĩa 33 kia watho wa thirikari cia county angikorwo gugakinyaririo cira wa Sonko uthikiririo ni kamiti ya senators 11 magakorwo na thikũ 10 makorwo marekireirie maundu mothe na mahene riboti yo ya muthia. Angikorwo makauga Sonko ndari na mahĩtio mothe kuhagurwo gwake ni guteanirio gugateanirio no angikorwo kamiti no ikauga ri na mahĩtia senators othe makagoma na oro ringi niguo guikia kura gukindira kana kuregana na kuhagurwo gwake. Angikorwo cira wake ugathikiririo ni senators othe ugathikiririo no tuithanio ro muthenya ucio. How do you have such an individual? It's an embarrassment. He cannot account for 3 billion shillings, right? That was found in his accounts. So what do you tell about that individual? How do you say that is the person who can run this country? Muthenya waira akiaria rimwe na wa Bomas guku kaunti-ini ya Nairobi, mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ni aronekire kumenereria Sonko no ria koretwo agitwarithia maundu kaunti-ini no mĩario ni kĩoneka ta Sonko angĩritũhĩrwo ni cira wake ona makiria. The second example I want to use is the appointment of huyu mnaitanga super governor. Mimi sijui hiyo ni matusi, lakini muangalie ile imefanyika Nairobi. Kurigana na gicunjĩ kĩa 182 gĩa gatiba ya bũrũri, governor angĩhagurwo munini wake ni wabatie kũiyũkia gĩturwa kĩu kĩa ugavana. No kũngĩkinya kaunti ĩyo ndĩrĩ na munini wa governor toria maundu matariĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, speaker wa bunge ya kaunti ĩyo abatie kũnyitĩra gĩturwa kĩu na gĩthurano kĩa ugavana gĩthaganio ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. So personally, I'm very happy that finally such people are not in parliament. They are not in power. Kuhagurwo gwa Sonko gũkĩte o rĩrĩ kũrĩ na ngucanio ĩgiĩ mbeca cia kaunti na ministry ya kĩgĩna nĩrĩga gwatha Sonko arekererie mbeca ciothe kũrĩ rũhonge rwa NMS no igoti rĩramba kũrũgamia rĩathani rĩu. Na rĩu kĩũria gĩa kana Sonko nĩ akerisha kana ca igĩtigara rĩo ndeto ya gũkaheo maitho na matũ mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Family makiria ma 200 kuma kaunti ya Embu ni mandĩkĩire mũtongoria wa bũrũri marũa makĩmũria kũmateithĩrĩria na taito cia mĩgũnda ĩrĩa maheirwo mĩaka makiria ya 40 mĩhĩtũku kuona makoretwo magĩikara na wagagu wa gũkorwo makĩrutũrũrwo mũgũnda-inĩ ũcio. Aikaraia ni maugĩte mĩgũnda ĩno yacokire kũheo andũ angĩ matekũmenya, rĩu makiuga matio ihinda kana mũthenya ũrĩa magĩkorwo makĩrutũrũrwo mũgũnda-inĩ ũcio kuona ni makoretwo makĩrutĩrwo mĩkana ya kũgerwo ngero ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe ao gũthiĩ gũkombora ũikaro kũndũ kũngĩ. Wambui wa Njũgũna na ndeto ĩno. Gikundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe makiria ma family 200 kuma kaunti-inĩ ya Embu mandĩkĩte marũa kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ makĩenda mũgũnda wao ũkorwo ũgĩthũrimwo kerĩ kuona kwa mĩaka ĩtanyihĩire 50 makoretwo mahana ahoi toro. Maugĩte mĩgũnda ĩno maheirwo mwaka wa 1978 na makĩheo maratathi ma gwetereria taito, no thutha ũcio maũndũ macokete makagarũrũka makiuga makoretwo makĩhithũkĩrwo mahinda kwa mahinda ni andũ arĩa marauga mĩgũnda ĩno ni yao. Ukienda kwa chief anakuambia mimi hii mambo ya mashamba mimi sijui ni nini. Ukienda kwa DC anakuambia enda kotini. Sasa kuenda kotini
koti nakuuliza hii barua yako ya shamba, kwani serikali injafanya mzuri? Mathiete na mbere na kuga thutha wa kugairwo migunda ni kuri na atongoria amwe a wathani wa matura macokire kumakungia wara na kuheana migunda o iyo kuri andu angi, riu makiuga o gicunji kia mugunda kihetwo andu eri ngurani, undu uria uramekira nganja kana ni makahota gukinyira kihoto kiao. Ni turandikira president marua tukimenereria ugai ucio tondu ndwari wama na fomu icio mavetwe marua icio ni marua itari na maana tondu mugunda wagairwe na kabu 318 gacunji ka 48 kamvari ka mbere. Irua-ini riria mandikiire mutongoria wa bururi maugite marenda uthuthuria ukorwo ugitabanio weru na maheo taito, makiuga riria mathigiriria gwaka nyumba icokaga kumomorwo na makahamurithio ni andu marerikana ni moiyo, riu makienda guthererio wega kiria gikoretwo gigithie na mbere. Anasema acha Mungu nitaua watu, acha Mungu nitaua watu. Sasa tukakimbia. Mara ingine tunaona watu pia wanavurugana, wanakimbisana, vita, mawe, nini. Sasa mpaka tukaogopa kuishi kwa hiyo samba. Oho maugite makoretwo magicirira migunda ino kwa makiria ma miaka 50 gutari na umithio, riu makienda watho na kihoto ikorwo ikirumirirwo, makiuga aingi macungiriirio gwetha uikaro kundu kungi magitigira gutharikirwo. Tungivoya thirikari igerie kuthondeka maundu mama, tumenye mugunda waku ni uriku na mugunda utari waku ni uriku, na nigetha na thina ino iku ya Kenya wana tumenye maendeleo ni tweka atia na tutie maendeleo ngeka waka kanyombo eterega ukatharue wale mamugunda ukivanda mitino ingi ciare ria turaria maendeleo tutingota ukuria tonura menye mugunda to waku. Mugunda ucio so kwinundu ni na thina nduragicaki mukomborori thina na akuri mari mwana gwako mwana ni thina very tabu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Kambuni ya Brookside ni irekereirie muigana wa shiringi milioni 100 ari ta bonathi kuri arimi a iria aria mendagiria kambuni ino iria. Akiaria hindi ya kwanirira bonathi ino na oho akihingura kiganda kieru kia ungania na uigi wa iria kia arimi a kure Soi, murugamiriri munene wa wendia kambuni ino John Gethi augite urimi wa iria uri na faita nene angikorwo andu ni megwitikira kuhimbiria na oho kukua ta wira wa ng'ombe wa Maina. Niwe wina ndeto ino na njira ndikiru. Kambuni ya Brookside yambiriirie gutuga arimi ayo a iria oro mwaka kwa ihinda ria miaka 3 riu mihituku, iri na muoroto wa kuhe murimi mayo ma kurima iria ringi na ria gikiro kia iguru itemi-ini ria kugacirithia wendia wa iria. Akiaria hindi ya gutuga arimi a iria kaunti-ini ya Nakuru, murugamiriri munene wa wendia kambuni-ini ya Brookside John Gethi augite utugi wa marihi maya majoherera kuri arimi ni kuhura murimi njeki na wirutiri wa kambuni ino hari unyitaniri wayo na arimi thengia ya moritu maria marehetwo ni king'uki gia COVID-19. Reward iria twariha na iria tukwambiria kuriha kuma mweri uyu ni hakuhe milioni 100 wanyitoguo milioni 100 na iria twariha guku hari arimi aya ni milioni 2.5 reward besha matari nacio na mekugea umuthi. Gethi auma mwena wa Kiringate kuhingura kiganda kieru kia ungania na wigi wa iria kia arimi a kure Soi, kuria ugite wagiriru wa indo iria ciumanaga na iria ungikinyanirio riria murimi endia iria ria gikiro kia iguru. Korwo mwena iria rihana ona kana ni butterfat kana ni antibiotics nitigakorwo na gatata kariko kana kariko antibiotics ine kana undu wigie added water, arimi acio ni turanyitana nao na tukamaikiria kindu kinini ni undu wa quality, tondu kindu kiria giteithitie kambuni ya Brookside kwarama uguo yaramite ni quality. Ni ahinyiriirie bata wa mbeu njithi kuingirira urimi-ini wa iria, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa arĩmi a iria mwena wa kũrĩ Soi Samuel Ruto. Mawĩra nĩ maingĩ, nginya ona kũgĩa ng'ombe ĩmwe manyitanĩte na andũ 4 kana 5, ũcio nĩ wĩra ũngĩ
youth yomothe ngihota kuruta pata mbegu nafuu ili siku zingine ama siku zijazo tunakuwa tunafuga ng'ombe wachache na tunapata maziwa mengi kuliko kufuga ng'ombe mengi ambao haitupatii tena mazao mazuri. Sasa hiyo ndio lengo letu. Hindi ya igongona riri ikundi cia arimi ni itugirwo na ceki cia mbeca Gethi akĩũria arimi kuhuthira kigina giki hari ukuria wa urimi wa iria. Kuja na sisi. We will put tanks in there. Hatutaki kazi yenu iwe ni kazi ya kushughulikia things like these tanks. Mko na kazi mingi ya kuzalisha ng'ombe, ya kuongeza maziwa. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Kirigate kuri Soi ya Mohoro kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Tukuhuruka oro hanini tugicokereria tugucenjia gia oro hanini tukorwo tukiharuka iharo-ini citu ndugagithie kuraihu.